Gĩkũyũ-inĩ tene mũthuri angĩathĩire ngĩona mwarĩ. Ũndũ ũcio warĩ mũgiro ũtekagĩrwo horohio, o tiga mũthuri atangĩatahĩkithirio nĩ mũndũ mũgo. Ĩndĩ matukũ maya andũ matiretigĩra thahu, mũgiro ũna kana kĩrumi, kuona airĩtu maconagwo mũnyũ wa mariũko mao nĩ maithe, namo maithe magĩkĩra hiti ĩrĩa yerirwo ũna ĩrĩ ngoroku atĩ ndĩrĩ yarĩa mwana wayo. Ndeto thũkuma, ndeto ciregete mĩtheko itũra-inĩ rĩa Kĩthikũ harĩa Karigũ-inĩ gĩcigo mbunge kĩa Maragwa, kũrĩa aikari moete watho moko-inĩ mao na kuga ciaigana nĩ ciaigana, matingĩkira nacio rĩngĩ rĩrĩa mũthuri akoretwo agĩcukĩrwo gũcũna mũnyũ wa mariũko ma airĩtu ake atatũ, na kũrĩa ũmwe rĩu arĩkĩtie gũkua thutha wa kũheo ciana ithatũ cia mahatha. Rĩu nĩkĩo ũrona agency ĩno ĩrakarĩte mũno nginya atumia akũrũ, tondũ tũtirĩ tuona maũndũ ta mau hitie kĩrĩa mwana. Rĩu tũkona atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ nĩekinyũkĩrio makinya nĩ thirikari, tondũ wa mbere nĩ ithuĩ nĩtũraugĩrĩria no thirikari ndĩroya makinya. Mũthuri akĩhithwo nĩ brothers yake agĩtwarwo Nairobi, koguo mũnene ndahotire kuoya ikinya, na hĩndĩ ĩrĩa acokire gĩthiri agĩetha athuri arĩa methagwo, agĩthiĩ akĩruta igongona rĩu gũkĩhana ta kwahorera, na hĩndĩ ĩrĩa kwahorerire rĩ nĩguo ũndũ ũyũ ũreyumĩririe. Airĩtu a mũthuri ũyũ makanĩka mĩatũ na kũheana ũhoro cararũkũ ũrĩa ithe ambĩrĩirie kũmahetaga nguo marĩ o anini, ũyũ mũkũrũ akĩrica mũtego wa ithe, no arĩa mamumĩte thutha, ũmwe wao arĩ mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 17 na ũrĩa ũrĩkĩtie gũkua thutha wa kũheo twana tũtatũ twa mahatha twa tũhĩĩ, magĩtũra marĩ ngombo cia ithe kũrĩa amaconaga mũnyũ o enda. Kwarĩ 208 hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 8. Hĩndĩ ĩyo mami witũ nĩ arwarire agĩtwarwo thibitarĩ Mathare. Arwarwo akĩndiganire niĩ ndarĩ mũnene, na ndiga agĩtũtigire na baba witũ. Baba nĩ angiire mũno hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu, akĩngia mũno akĩendaga kũnyita kĩa hinya, no nĩ akĩremirwo finally nĩ ndathire ngĩra andũ ao. Ndera andũ ao rĩ niĩ manjĩrire ndĩracambithia family na nĩ ndĩraria maheni. Airĩtu aya magatarĩria ũna makĩria atĩ manakorwo makĩmenyithia nyina wao ndeto ici o gwata wathani wa matũra, ĩndĩ andũ a nyũmba magakunĩka ndeto makiuga matikwenda gĩconoko. Airĩtu aya magĩkĩra ũira atĩ ithe nĩ ahinyĩrĩirio kũruta mbũri ya gũthahũra ya o ũmwe wao mbere ya airĩtu acio mahikĩte. Tũgĩta cũcũ gwĩtuĩka ndwarwo thibitarĩ, nĩ ndatwarirwo thibitarĩ na tũgĩthiĩ tũkĩoithio OB kila kitu na P3, na tũgĩũka na mami akĩra baba baba nĩ orire mĩaka 2 na tũkĩaga kĩhoto ningĩ na ngĩrwo nĩ ngũrutĩrwo mbũri na ngĩrutĩrwo mbũri. Baba acokire after mĩaka 2, after mĩaka ĩyo 2 rĩ nĩ ahania tehera, rĩu thutha ũyũ nĩguo aracokire anyita sister yakwa. Aikari magĩkũmithia gĩko gĩkĩ kĩa ũrathoni o hamwe na maabitha wathani wa matũra arĩa morotete kwaga gũtacũkĩria mũthuri ũcio ikinya rĩa watho, thengia wa ndeto ici gũkorwo cimenyekete itũra rĩothe. Na nĩ tũĩ wega he Gĩkũyũ, mbũri ĩngĩnina mĩrĩo gwaku no nginya ĩke atĩa? Ĩrĩe kwa neighbor, na handũ ha tweterere ĩingĩre kwa neighbor rĩ, tũtangĩamba tũmĩohe magũrũ mau tũmĩtie mũtwe. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.